Ngajikira gakuo ga kanitha. Wathani arogocwo. Wathani agocwo mũrũ wa Ngai. Agocwo mũno. Uthakarĩte. Ngajikira gakuo ga kanitha. Na wĩna kĩbeti. Kĩna mbeca. Eke ndingĩiga thĩ. Gakuo gaka warutire kũ? Nĩ gũtumithia rĩ ngora. Rore ngore. Nĩ mita cigana rĩu wagũrĩte? Yarĩ ta mita. Kĩarĩ gĩtambaya kĩnene gakinyũka. Ona ĩrĩ na mithi yayo. Ĩĩ, ya. Mithi yayo ĩno. Karĩa gatigarie ga thĩinĩ. Rĩu haha ndaumaga haha kuma gũikare handa. Ikaragĩra hau. Ikaragĩra hau. Bata wake nĩ irio. Ndũgathe Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Mwathani agocwo. Nĩ biũ. Rĩu arakwĩra ũhoithie wĩre Ngai nĩ wega. Ndũragatha Ngai. Ndũragatha Ngai. Tondũ rĩu ndũnyĩra niĩ ti mũthuri. Rĩu no nginya nyone atĩ Ngai nĩ okĩte gwakwa. Nĩ okĩte atagũtũmana. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo me mega tũkamũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩ thiĩte na mbere ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-comment na njĩra ya gũ-share nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo wanyu Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ngĩthiĩ harĩa Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC official ũgĩthiĩ TikTok Ngũgĩ wa Karanja MC tũgacokia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia gũkũ nĩ wanjĩ nĩ Mathioya gũkũ nĩ Mathioya nĩ ndaiga ndĩ Gaturi gũkũ ti Gaturi Gaturi nĩ kũrĩa gwitũ gũkũ nĩ mwena wa Mathioya no nĩ gũkĩrĩ chemi cia Gaturi no andũ a Gaturi toguo macukaga ũrĩa baroka gũteithia andũ ega Mathioya rĩ ti andũ othe oru ti kũndũ kũu nĩ gũcambio nĩ gũcambio mũno ũhana atĩa asante sana thioku wega na tũtirĩ na ũru wakĩona kwa Karitũ gũthakarĩte gũthakara ndĩra itaragĩtĩkia atĩ gũkũ rĩu nĩ ithuĩ tũngĩrehe ndoro ndĩngĩkorwo ĩ gũkũ gũkũ no ithuĩ tũngĩũka na ndoro gũkũ no ithuĩ tũngĩrehe ndoro no ndoro gũkũ ndangĩcemania nayo orona hanini amba ũgeithie customer tũcoke twarĩrie baya nĩngwenda kũmũgeithia mũno eroreri a tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja kũrĩa guothe mũrĩ arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũrĩa Asia Middle East yothe kũrĩa China kũndũ gũgwĩtwo Europe South Africa ndĩrwo ngũgeithie mũno nĩ mũtumia ũkoragwo kũrĩa Egypt Cairo anjĩrire ngũgeithie mũno andũ arĩa mũkoragwo kũrĩa America Canada Mexico andũ arĩa mũkoragwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Nairobi yothe county citũ ciothe 47 nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno ciaku na nĩ ngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito kũndũ matiganĩte arĩa tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte arĩa tũrakĩra perimeter arĩa tũrakĩra nyũmba cia gũikara arĩa tũrakĩra commercial apartments arĩa tũrakĩra indo itiganĩte arĩa tũrekĩra finishes na renovations nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno ndĩmũrehere ngeithi nyingĩ mũno cia arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa kwa Promito Limited my engineers maitũ contractors yaitũ account managers yaitũ andũ megwĩtwo atĩa operations manager wetwo na cooks ona andũ arĩa maturugagĩra kũrĩa QS yaitũ architects yaitũ acio othe ndĩramonire othe nĩmeroragĩra tabarĩra ici citũ ciothe nĩmeroragĩra tabarĩra ĩno ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ team Promito andũ aingĩ mũno arĩa tũrutaga wĩra nao arĩa tũkoragwo tũrĩ hamwe niĩ nĩ niĩ hetwo wĩra wa gũka gwĩka marketing no tũrĩ timu nene mũno arĩa tũkoragwo twĩkuo ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre na tũrute wĩra wa gwaka tũrĩ hamwe kũrĩa gwitũ tũkwĩraga nĩ kũhũthũ mũno wethaga 30% 70% ya tũrĩa mũtaragĩrio nĩ Ngũgĩ wa Karanja ĩyo nĩ ithuĩ tũkũheaga na tũkũrutĩre wĩra ũcio hassle free we ũtige kũgiĩka nĩ maũndũ maingĩ ũgiĩkage no thĩna wa kũrĩha mbeca peke yake tũkũhe mĩaka 7 akorwo up to miaka 7 akorwo nĩ nyũmba ya ino residential na akorwo nĩ commercial apartments tũkũhe akorwo up to 10 years kana nĩ rũthingo kana nĩ nyũmba ya gũikara kana nĩ ya mbaũ kana nĩ ya maturubari kana nĩ mwako igana atĩa arĩa othe mũngĩenda tũmwakĩre ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga kũrĩa kwa Promito nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo David Kũmakia ndanjĩrie ngũgeithie mũno Kũmakia Kũmakia ndageithĩka anjĩrie ngũgeithie mũno
muno ndirwo ngugeithie muno muthuri witagwo Solomon akoragwo kure mwena wa UK. Wow, that's beautiful. Ni njiritwo ngugeithie muno ni mundu witagwo Edward. Edward ni customer itu turamwakira kundu gwitagwo kuria wa Ngigi. Turamwakira na kugo mundu akarito nioka. Wathani arogocwo. Wathani agocwo mũrũ wa Ngai. Agocwo mũno. Uthakarĩte. Na wĩna kĩbeti. Kĩna mbeca. Eke DJ gathi. Nĩ ũyũ ũrĩa kĩhana. Ũrĩa kĩhana. Nĩũkiona rĩu niĩ ngũikara Kenya Nairobi. Reke ngwe atĩ gũkũ ndũgacemania na ndoro. Ngai ati Ngai mundu ramenekete itura oroneka no wina thina uria munene. Riu ni Ngai ukite gutiria. No thakarite guthakara. No ukite kunyamukira. No thakarite guthakara. Guku gwakurana kuhana atia? Goko ni Kenya Nairobi. Riu ndoro ndugacemania nayo ringi. Ndugacemania nayo ringi. Andu no marehire ndoro gwaku. No marehire ndoro. Guthakarite na gakuo ni wekira gathaka muno gaka. Ukaha wakaritu ukaha thutha. Na gitambaya. Ukoko uguo hau uguo. Gaka no athakara muno. Uthakarite guthakara muno. Ona gatambaya ri. Ohete wega muno. Ngoragwo na kugaka. Na kugaka warutire ku? Ni gutumithia ri ngora. Rere ngore. Nĩ mita cigana rĩu agũrĩte? Yarĩ ta mita. Kĩarĩ gĩtambaya kĩnene gakinyũku. Ona ĩrĩ na migi yayo. Ĩrĩ. Migi yayo ĩno. Karĩa gatigarie ga thĩinĩ. We nĩũĩ kwĩbanga we. Nĩ biũ. Rĩu rĩ gũkũ ũrora kũhana atĩa? Gũkũ rĩ magegania marĩ kuo ma Ngai. Na nĩkĩo ndauga mũrathimwo mũno. Ngai ndĩkaga ũguo. Ndĩkaga ũguo ngera Ngai atĩrĩ Ngai mũteithio nĩ Ngai mũno. Ona ũrĩa wonithania na karitũ rĩ. Harĩ mũbango werĩtwo nĩ ũgũtungata gwakwa. Koguo noguo kaba ũguo karitũ anyuaga bangi tondũ no tũtingĩagĩũkire. Tũtingĩokire. Korwo ndanyua anga tũngĩokire. Koguo ndĩcokagĩria Ngai ngatho. Ndĩcokagĩria Ngai ngatho. Kamũtu gatigarĩte kanini. Ndũgagĩtia kahoni ũtheri. Kangiva. Wakĩigua karanja kamũtu gatigarĩte o kanini. Rĩu nyũmba tũkwenda tũhingũre rĩ na nĩ kwarĩkĩrĩra. Rĩu nyũmba ĩno rĩu we rĩ ũkwenda ũhe andũ tũrũa. Okorwo nĩ kairirie ndware. Nĩ araiga atĩrĩrĩ. Nona marũa marĩa mandĩkagĩrwo ndwetwo cai mũthenya mũna kwangania. Rĩu tũmarũa tũu rĩtu araiga marĩa mambagĩrĩria wa mbere ngeithi nyingĩ. Gũka mũrĩ o kuo. Nĩ niĩ wanyu. Nĩ ngwenda kũmũmenyithia mweri ciganona nĩ tũgathiĩ kũhingũra nyũmba ya Wakaritũ. Ya Wakaritũ nĩ mũkũrio na gĩtĩo andũ magekinyia mbere ya thaa 7 na moke mathecetwo cindano ya corona. Nĩ ndĩmerĩte. Gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra hũtindaga kũmwĩra. Ndĩrathiĩ ndĩmerĩte na ũrĩa ũtarĩ mũthece ndakarĩithanie na moko gũkũ oka. Rĩu kũu andũ arĩa moka gũkũ kũhingũra nyũmba wa mbere makorwo mathecetwo. Makorwo mathecetwo corona. Wa kerĩ mũndũ ũtathecetwo. Mũndũ ũtathecetwo ikare gũka. Na ti gũthaithwo. Mwanake nĩ arahĩtanire. Ũrĩkũ? Marinai. Mathiĩ na Tibai. Mathiĩ nake rĩ. Simba maraumĩra haha. Maumĩire haha. Haha Thũita. Rĩu ũrĩa aronire Simba nĩ athiĩ rĩ. Arathire Gaitheri kũgĩra mahuti marĩa ngwĩraga. Kaĩ ararĩ na mbeca? Niĩ ndiĩ kũrĩa ararutĩte mbeca. Ngori kũma. Rĩu ekũ? Arĩ gũkũ nyũmba. Kahũni. Simba ta mwĩte. Nĩarĩire ngori kũma. Nĩarĩire ngori kũma. No nĩ agĩthire gwĩthondekwo thibitarĩ. Gũthondekwo nĩ arathondekio na maritho. Na ndĩramahe igana nĩgetha mathiĩ manyue cai. Kaĩ na mbeca nyingĩ atĩa? Igana.
Tahe ngukuire gaka. Ehe, gaka gati ndigũkwĩra ũnguĩre ndikae ũkaigana ũngĩthi kuona karitũ. Really, you know, Jimmy, you can see the transformation. Rĩu nĩwona mũciĩ nĩ wathakara mũno. Rĩu mũciĩ wĩna a new face. Gũkũ kwĩna nĩ kanyamũ ga kũrũma nĩ ũkuona. Ndũkamake, kanyamũ ũkwenda kũrũma gatũ. Nĩ kanyama. Ũrakĩharo are karitũ, no mũndũ wa kanyama. You know, ũndũ ũmwe ũrangeni nĩ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Promito mũraigaga atĩ mũndũ enda gwakĩra mũciari wake na athakario to gũkũ mũthakarĩte. This is an example. Onake ikarĩ akĩririkanaga rĩrĩ. Gwakĩra mũciari rĩ, he mũndũ. Ndoe ndĩmũririkanaga. Ũira wa ma. Ndĩmũririkanaga na kĩgoco kĩrĩho kĩa Ngai. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũrenda gũikara wega rĩ, na mũciari agire gũikara wega nĩgetha agũthomithie rĩ, hatirĩ handũ mũciari atĩ obligated eime nĩgetha we ũthome, no gĩtĩo gĩa gũtĩa ciana nĩgetha igaikara wega. Yo ũrĩa mũndũ ũmbĩtwo, kaĩ we onawe ũtangĩtua mũciari aikare wega, ũtangĩmwakĩra na tondũ aroria iria nene o kanyũmba oro kanini, aroria ta gaka athondekerwo ta haha ũguo, aroria kanyũmba ta gaka ũguo rĩ, ũtangĩmũthondekera kanyũmba. Njĩra nĩ mũkire kamuciĩ oro gaka tarĩu thaa ici rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtokĩte gũkũ rĩ, tũrathiĩ nake tũtikũmũtiga o ndeogete. Tũma Simba ĩra Simba rĩrĩ akĩre wa rũgũrũ agĩtha. Hĩndĩ ĩyo gĩtokĩte gũkũ Jimmy rĩ, nyũmba ĩno ndĩhakĩtwo rangi. Yakĩtwo rangi. Na ũngĩrora nyũmba ĩno nĩ hake rangi. Ĩgathakara. Ĩthakarĩte gũthakara biũ. This is a nice home. Wekĩra mũciĩ mũthaka mũno. Ũyũ nĩ mũciĩ mũthaka. Nginya na iratũ ũyũ ndiĩ. Mũndũ arere. Jambo. Rakĩra mwarakĩra nginyagia kĩratũ. Kĩndũ kwenda rĩgacatira kamũbuto. Nĩ augĩte areherwo. Kamwena ũyũ. Nĩ augĩte areherwo. Ugama haha. Ugama haha. Nĩ augĩte areherwo. Waigĩtwo kũreherwo kĩ? Kamũbuto. Asante. Na kaburana. Kangĩoneka. Na rĩu rĩ, kaima ũrĩrĩ na iratũ Simba. Nĩ gwĩkĩra ĩkĩra. O nĩ gwĩkĩra ĩkĩra. Ngeithia rĩu nĩ ũramenya maũndũ rĩu ũguo. Gwĩkĩra ĩkĩra. Ũhana atĩa rĩu kahũni? Nĩkĩ kĩratũma kaũrĩte mĩmero? Nĩkĩ arora mĩmero? Arakire ũguo ira ĩ. Twathiĩ thibitarĩ rĩ. Mũndũ nĩ oraga nĩ magĩrĩirwo nĩmona ume. Amohorere. Wathondekwo rĩ, yandĩkĩrwo ndawa. Ndona gũthiũrũrũka kũrĩa tũrathiũrũrũkio kũu Mũrang'a thĩinĩ thibitarĩ rĩ. Ndũrerwo ũthiĩ kwa ndawa. Ũkara raini. Ũkerwo ũthiĩ ũkarĩhe hana. Ndona nĩ maikara mũno tondũ thaa 8 nĩrĩo tũrathondekirwo. No nginya ũrorerwo kompiuta-inĩ. Rĩu tondũ ũyũ ndarĩ kĩbandĩ rĩ. Wamenya rĩu nĩ ndĩrehũthagĩra. Twathiĩ ndĩramũingĩria ngari ya thũita na kamune. Araingĩra. Niĩ tũkĩambata thibitarĩ-inĩ nĩ aracokire haha araruta ciringi 70. Ciao. Ararĩ nacio. Ũũ ararĩ na koguo nĩ mũndũ wĩna mbeca ũyũ. Wĩna mbeca. Arongererwo ciringi 10 nĩ mũrata wakwa. Cirahingaite. Irahingaite. Rĩu niĩ twarĩkia nake ndĩramenya tũtigũthiũrũrũka nawe gũkũ taũni. We nĩ ambatage. We ambatage. Ambatara araumĩre kũrĩa Thũita. Aumĩra Thũita rĩ nĩ kwendagio mĩraa. Nĩkuo aragũrire mĩraa. Niĩ ngĩũka haha hwaĩ na ndamwĩta ndananjĩtĩka. Ona ndawa ndinamwĩkĩra. Ona rĩu ahingũra nĩ kũhũta. Tondũ nĩ ahũtire mũno ndera wa kĩmari ndũkambe kũmũhe kĩndũ. Nginya ume. Kũu nĩ arehingĩrĩte. Nĩ arehingĩrĩte. Rĩu ithaa rĩrĩa auma rĩ nĩrĩo ndamwĩkĩra ndawa maitho. Acoka ndakĩmwĩra gĩthiĩ ũhorere gĩtanda-inĩ na nyua cai. Na mami wao nĩ akũmũgĩrĩire tũkeki. Nĩ mũrũ keki. Nĩ ramũcangire mũno. Nona gũkũ. Nĩ aragũire. Nĩ aragũire anga nĩ kũhũrwo nĩ itanda gũkũ. Kaĩ ũrahũrirwo? Nĩkĩ ũrekire? Rĩu tũgĩthiĩ ira Mũrang'a. Ndathiĩ ndĩramũhe kĩratũ kĩu. Na ndĩramũhe cati. Arakorwo arĩ mũndũ soba. Mũndũ soba. Rĩu agĩũka ndiĩkaga nĩ gũcite araciteire. No ndĩramũrutire ndĩratiga ndamĩcuria harĩa ndĩramũhe tũthiĩ mũciĩ ngakũhe cati. Athiĩ ndĩramũhe cati. Na tũragĩthiĩ na tũrakĩrĩkia. Koguo ndawa kwambĩrĩria gwĩkĩrwo ũmũthĩ.
ndimwikirite rimwe ndirari ndimwikiraga rimwe ninge thutha wa wiki igiri ndimucokia no ndagitari uria mathimaga namba haria ri aranjirire akwenda macicio no riu macicio ni agukeneo ndakura ni ukwenda macicio macicio acoke atwarwo ndikenda niguo ndirerirwo tondu na ena tuma undu areka ngoguo wo ndikenda kou arathimagwo maitho ri no he macini riu mundu aigagirirwo uguo igakuhinya igakurora uguo riu enake ni guthoga akigirira uguo ni guthoga arathoga kiria kite ri kahuni kuma tene ri kahuni ni ndiciragia ari na passion na ari gifted maundu ma technology muno ona nonire hindi we ngituikarite haria na macini ukona urageria kurora ena interest nene muno uyu angire engineer either software engineer kana routine icio angire kindu kimwe gia icio ari handu angire hau uguo no uri riu maundu mekirie atia no ti mucerere ni andu meciragia ati mucerere ngai no ekurika no aringe kiama kia ko ni mundu guikara miaka ingi 70 ri investment ya miaka ingi yake ona ungimuthondekere ungimuinvestire miaka ingi 10 ri no atuike kiwe ndagutuika it's quite possible it's quite possible gwiraga rugano rwa mundu tariri ungithii thome one of the president uria hetwo gitio muno thiini wa thiri ari president wa kuria America witagwo Abraham Lincoln ungithii thome rugano rwake ri uigue maundu maria afirite ri gutiri mundu ungieciriririe ni agatuika kindu ati ni agatuika kindu ni mundu wa kuriire thina-ini muingi muno mundu wa kwiriirwo ni aciari ake tene muno ni athamba mundu agiriire thina muingi muno mundu afirite akoneka ginyagia his political career tatagatuika kindu no eventually riria gwakinyire hindi yake yakinya itondu hindi ni kinyaga hinda ni kinyaga ngai akaringa kiama kia magegania riaku riria riakinyire hinda riake arundirie andu aria andu matangeciririe no arunde arundirie andu metagwo ase wa andu mari very powerful andu mari maseneta moikaine ona ta magitongoria hindio na magi eventually agituika president wa America agicoka agiteithiriria bururi ucio guthie transition from slavery to anti-slavery hindio na njira nene muno uguo rona uyu no ko ni no atuike kindu kimwe kinene bururi uyu history yake no ko kuri undu wikaria na kuthu ona kindu kimwe example ria njega ni atiriri twakorire Karitu akioya takataka twakorire Karitu akioya takataka ta muguruki andu aria mendaga muguruki wa itura na riu no ratara andu na riu ri no ngieciria ati muthenya mwa mithenya imwe Karitu no gatuma gukugucenjia riu no utarona Karitu muthi uyu ri oikaine thi ngima niwe uratara andu ndaiguire akira andu nginyagia anake arameririo nginyagia uri atikaire tukaragirio rogo ndio atarire kahari na kahari ndari nina ku urenda atia ukwenda thina mbenda guikara uguo kana atia ni unyendete na arenda andu batigane na ndawa so ona uyu no atuike kindu kimwe kinene uyu ni akuhahura andu aingi muno tondu riu nuona twakori nuona tene ndetikagira ekagira mibuto ndetikirite gwikira arekira mumwe ndekagira iratu niambia gwikira iratu ni arekira iratu no igwe riu ni mundu urethiira muranga agoka agathie muranga agoka agaikuruka agoka kindu kiria ndiremetwo gutiga ni nguri koma no cio imuremereire titira uru icio no ni gugithira no na tene iganda ngienda mutumia riu ni arenda mutumia ni augire na oneka wa kana kamwe kana etandatu ri ni agwika ati mundu mwega wenda gutuhoera mundu mwega uyu mwanake no ne afati guthi kuria gwi Karitu ni afatairie guthie kuria gwi Karitu nake no turi mutwara rimwe athia akageithia Karitu na athia ikarange rehab kidogo kundu aririaga na akanywa tondu riu ri you see environment iria koretwo ri imo conditionete guikara uguo uguo ngithie kundu kungi kwambiriria gucenjio ri akiri no ni ta kufirwo ni kufirwo ningi ne utungana andu mekumuchallenge kuria kwambiriria kuhinguka eventually ri he becomes a totally different man kana tigwo kahoni aikorwo wi hau uguo no hote gu sponsor mwanake ta uyu tumutware rehab you can talk to us nigetha mwanake uyu athie nake akore murwanyi na ku maikarania aikorwo Karitu ni ambitie gucenjia ungiracwira turekire rita ri meciria make ni ahota kunyitithania maundu aragitara andu aria andu bangi ni yake muranyua yake
Wona gethe igiri. Wona gethe igiri. No igiri akiarĩria kaharia kamuria. Ithe ndwona the ithatu. Nĩguo rĩa. Berandi. Mwanake waku ũyũ rĩu mwanake waku arathiĩ atĩa? Gĩkonyo. Ndanangora harĩa ndĩ. Nogo wa mbere rĩ. Harĩ ũndũ ũkũriganĩria. Mbĩrĩria. Mwanake ũyũ nĩatuĩkĩte mũthingu. Tene atuĩkĩte mũthingu. Nĩatuĩkĩte mũthingu. Aranyuaga mahuti maya akagũra gwakwa kũrĩa ngomete. Rĩu haha ndaumaga haha kuma gũikare handa. Ikaragĩra hau. Ikaragĩra hau. Bata wake nĩ irio. Ndũgathe Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Mwathani agocwo. Nĩ biũ. Rĩu arakwĩra ũhoithie wĩre Ngai nĩ wega. Ndũragatha Ngai. Tondũ rĩu ndũnyĩra niĩ ti mũthuri. Rĩu no nginya nyone atĩ Ngai nĩokĩte gwakwa. Nĩokĩte atagũtũmana. Rĩu maũndũ maku ũrona mahana atĩa rĩu? Maũndũ manyu rĩ, niĩ thiaga ngĩkaga ũguo. Ngacoka ngeka ũguo. Ngauga Ngai amwaranĩrĩrie mĩhaka. Matũũra-inĩ manyu mũikare mwĩna salama. Amen. Ũrera andũ gwaku kũhana atĩa? Yerete andũ tondũ rĩu no hĩndĩ kwambĩrĩrio. Ũka kuona kĩhingũro kĩa nyũmba. Na andũ moke marehete cindano kagũri. Kũrĩ andũ manjĩrire nĩ ũmetĩte kĩhingũro. Nĩ ũrameria nĩ ũkũmere mũthenya. Nĩ ngũmera mũthenya. Ona ithe wakĩoria nĩ aranjĩrire nĩ ũmwĩrĩte. Nĩndĩmwĩrĩte. Anja nĩ arebanga mũno. Anja ndangĩenda gũtĩra. Ũcio ndũ nĩ aratakwatio. Nyũmba nĩ ararĩ haha nĩo makire. Nĩo mamwakĩire ĩrĩa yarĩ ya mbere. Na thengio mũno mama kĩoria na ithe wakĩoria. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno. Nĩo makĩte nyũmba ĩyo ya mbere magĩcenjia ĩrĩa Wakaritũ aikaraga. No hoere mũtungatĩri ũrĩa warĩ gũkũ nake nĩangũrithirie mũgũnda ũyũ. Na mũtungatĩri ũcio nawe mchungaji we warĩ gũkũ warĩ Thoita Parish. We wateithĩrĩirie Wakaritũ rĩrĩa agũraga mũgũnda. Ndũkĩmwĩrage maĩ nĩ wota. Etagwo Njoroge. Njoroge ũũ? Maĩ nĩ wota. Maĩ nĩ wota. Mũkuhĩ. Etagwo ithe wa Giriani. Mũthuri warĩ mũirũ. No ũrĩa akũbatithio nĩ rĩu itoĩ. Okay. Nĩ Ruka. Nĩ Ruka. Okay. Mchungaji, asante sana. Ithawaririani. Thengio nĩ gũtũma Wakaritũ nĩ mahotire kũgũra mũgũnda. Rĩu araikara gwake. Ona niwe wanjigagĩra kĩgĩna mbete kĩigana. Mbeca. Akĩiga handũ nduka-inĩ. Ndaroka kwĩhingũrĩra kĩroko tondũ akĩrĩ gũkũ gwitũ tene ngauga atĩrĩ mũtungatĩri. Kĩgĩna no ũnjigĩire nĩ gũthũkire na mũgũnda nĩ ũgĩire mathĩgĩ na ti wakwa. Ndingĩte. Mũgũnda ũyũ ũigana atĩa waku? Wa gĩkinyo kĩa nda. Kũrĩa rũĩ-inĩ. Nĩ ĩka ĩmwe kana nĩ ĩka ithatha? Nĩ ndawona wega, ndawonera wega haha. Nĩwona ũguo karigũ gaka gathiĩte. Hau kĩanda nĩho Karitũ ataha. Nĩ mĩtĩ ĩtandatũ. Okay. Ndagũrĩte ũmwe ngarĩkia. Mwene mũgũnda tondũ arĩ mũrata wakwa akĩnyongerera mũtĩ ũngĩ. Ngĩhingia mĩtĩ ĩrĩ. Rĩu nĩwona Wakaritũ ena mũciĩ. Karitũ rĩu nĩ mwega nĩ biũ. Ona ũyũ nĩ tũgũthondekithia nĩ atwĩrie tũthondekithie ritho. Na nĩ waigua nĩ mambĩrĩirie gwĩka gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ mathiĩte maita merĩ. Akĩrĩkĩrĩria rĩrĩ gakorwo rĩrũngarĩtio ta rĩrĩa rĩngĩ. Acoke gũikara nyũmba ndĩmokire rĩrĩa andũ mararuta wĩra gũkũ nĩ kwanyu gũkũ. Ndũrĩ mũgeni gũkũ. Gwĩtire maita maingĩ mũno warega kuma. Njokie mũhuko nĩ makũrehera kĩndũ. Arĩaga mĩnyamũ ĩno akora mĩmero. Ngũrikũma. Ndaigua ũguo. Ona ire ndero nĩ yagĩrĩ. Ta mũkanie kũrĩa mĩnyamũ ĩyo. Ndĩramũkania rĩu ngũkanie rĩngĩ. Gũtiarita mũhuko wakwa ndũhutagio. Ĩguo aramũria atĩrĩ ngũkanie rĩngĩ. Mũkanie wĩ hau. Ndagũkania ũmũthĩ. Ũtigane na nyamũ ici. Mũtiaritanoga nĩ gũkanania. Angĩkorwo Karitũ no arĩ wa bangi na bangi nĩ ciathirio nawe nĩ ũgũtiga gĩko kĩu. Mwĩre ongerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgũtiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩre in the mighty name of Jesus. The mighty of Jesus. Wewe Karitũ wewe tiga kahũri tiga kũngia we nĩ kĩĩ? In the mighty name of Jesus. The mighty of the Jesus. Wa Jimmy nĩ akwĩrire ũhoro wĩgiĩ Probito.
Akwĩrire ũhoro wa kĩ? Promito. Nĩ kaũndũ karĩkũ ngiriganaga Promito? Promito nĩ ndĩraririkana ũhoro wa nyũmba na nyũmba ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Nĩ ka nyũmba kau. Ga Promito. Kanariganĩrwo. Metagwo Wota. Atĩ mwaretagwo Wota? Mwana etagwo Bibi. Mũnini etagwo Bibi. Maĩ nĩ Wota. Ndayo ngui? Ngui nĩ Doc. Ndigiri? Ndigiri ndahota gũkorwo itarĩ no nĩ nderĩtwo. Ndirikania ndigiri. Ĩtagwo Donkey. Donkey. Nĩ nderĩtwo Donkey. Ũyũ nĩ boy. Ũyũ nĩ boy. Na niĩ ndĩ ngaro. Na ũrĩ ngaro. Rĩu rĩ Promito rĩ, you know Promito rĩ wakati nĩ arenda gũthiĩ thabarĩ-inĩ nĩkĩo mũrona atekũhurũka handũ arathiĩ. Nĩ ũhũtire mũno kanyamũ gaku nĩ tũgũthiĩ tũkĩoyaga keho. Ũyũ nĩ arĩte kĩndũ ũyũ? Ndarĩte nĩ akũrugagĩrwo kamũcere ndagũkĩrĩaga ndagũkĩreherwo haha atigwo akĩrĩa noguo. Rĩu rĩ Jimmy Promito ũguo nĩ mũraiga atĩrĩrĩ nginya mũkenya wa kawaida nĩ mwakĩre nyũmba ta ĩno. Nginyagia mũkenya wa kawaida ti mũndũ ũtadisavĩte gũikara wega tondũ rĩrĩ gwa gũikara rĩ is a basic need. Shelter is a basic need. Ikara wega ithuothe rĩ tũgeragia tũkauga atĩ nĩ ũkenda kũgĩa dream house. Ta rĩu ĩno wa Karito nĩ dream home. This is a very good house. It's a dream home. Ona ndarĩ ikara nyũmba ta ĩno nĩguo aroiga. Ndaikara nyũmba ta ĩno na rĩrĩa ndahikirio nĩ mũrata. Wahikirio nĩ mũrata? Nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno. Na Ngai amwaramĩrĩrie mĩhaka. Amen. Na mũthiage mũkĩonaga indo na gũkũ. Mwathiĩ kuona mwathiĩ kũhana ta ikwaga ikamũkora. Ciathiĩ kũra igoka. Nĩguo ndĩrera Ngai. Amen. Na warĩkia ũguo ũkaiga in the mighty name of Jesus. Ndiaragia gĩthũngũ ta kĩu. Ora nĩwe wetagwo Don Bisiri mwarĩ wa maitũ. Nĩ wetagwo? Nĩ mũthee Don Bisiri na Kidias. Ũyũ nĩ arĩtwo Don Bisiri? Ndarĩtwo. We nĩ ũramwĩra ũguo? Nĩ akĩiguaga tũkĩaria na mũthee gĩthũngũ haha ngamũruta gĩthũngũ. Nĩ ũmũrutaga ũyũ ta mũrute hanini gĩthũngũ? Ũyũ etagwo rĩrĩ nĩ augire etagwo atĩ arĩa kũbatithio. Tiri ũhoro tigana rĩo. Rĩu nĩ wakĩigua etagwo Awa ũyũ etagwo Awa nĩ ithe wa mũndũ. Nĩ ũramũhoera? Nĩ kũmwĩka ũguo. Kĩhoerwo. Rĩu rĩ tũgacokia Jimmy I want nĩgetha eroreri itũ rĩ tũgũcokia ngatho ndagĩka ĩtarĩ kũnene. Kana nĩ ũkwenda gũcokio rĩu? Tũcokie ngatho. Twarie na Ngai. Twarie na Ngai tũkĩoya. Ũguo na kĩratũ gĩaku nĩ kĩrĩa tarendaga kĩa ndigi. Nĩ kuongererwo kĩngĩ. Nĩ ũkũmũkĩra na kamũbuto na kĩ karahau ũguo. Rĩu rĩ wakati tũngwenda rĩrĩ ũcokirie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũguo aheanĩte mwaka ũyũ na mabundi magoka gũkũ. Mũndũ warangithia nĩ arokire? Ũrĩkũ? Ũrarahaka rangi ũyũ? Ithe tio marokĩte gũkũ tũtiratindire gũkũ. Ndĩrona ona riko rĩa rĩhana. Kaĩ mũtarĩ mũrarora riko? Nĩ tuona nĩ ithaka mũno. Ũndirikanie harĩa rĩu ũrauga ndingĩikara nini harĩa ndingĩikara. Rĩu kaĩ ũratiga gũcokia ngatho? Ũrerora tũgũcokia. Toria ĩracimba kũnengere. Kanyũmba yaku ĩ thaka atĩa? Ĩno nĩ nyũmba ya gũkoma. Tũcoke ningĩ tuone gũkũ ndiraiguaga heho. Rĩu gũkũ rĩu nĩwona nĩ ũrekereirio kĩrĩa ndũngĩiguaga heho. Werĩ. Ndũngĩiguaga heho. Ona Karitũ wakwa ndangĩnjĩka gĩko ta gĩkĩ. Nĩkĩo ũrarũga ũhuti igũrũ? Ũyũ to kũrũga ararũga akĩhutagia igũrũ. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũgũthiĩ ku apply kĩrĩa thitima. Wa mbere nĩ ũmwĩrire nĩ ndĩroka? Nĩ ũmwĩrire? Nake agwetereire mũno. Kĩũrehe kanyamũ ingĩ rũmwe ũrĩa ningĩ nyuo nĩ nyingĩ. Ũka twambe tũhoe. Twambe tũkĩhoe. Aca ndingĩgũtiga ũguo. Ũgatũhoere haha nja. Ũgatũhoe kahũni nĩgetha maũndũ maku tũhote kũrora ũrĩa mahana. Rĩmwe mũndũ akĩhoya nja Ngai nĩ aiguaga mahoya mũndũ we nja. Ona rĩrĩa ũrĩhoyaga ũtukũ ũrĩ ũkoima haha nja ũkoya moko ũrorete na gũkũ ũguo. Manyita. Kahũni ũka. Kahũni kana ũyũ ũngĩahoithia kahũni. Kahũni ũkũhota kũmũithia. Tiri tangĩhoithia tu.
Orite mĩmero nĩkĩ? Nĩ kũrĩa mahuti macio nĩ mahuti macio ararĩa. Matũmaga ũrĩ mũmero. Okay. Tũre Ngai nĩ wega. Thengiũ Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩikaro gĩkĩ gĩaku. Magegania maya nĩ anake aya Mwathani ũmonanithĩtie gũkũ Mwathani na ũkameka wega Mwathani. Nĩ kĩama kĩingĩ mũno Mwathani. Kĩrĩa kĩo kĩene ndĩrathire kanitha-inĩ ndĩracokia ngatho na ndĩraneana kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo mũthamaki. Ona kagonio wakĩo akaritũ karĩ mũbango atĩ atuĩke nĩ aranyua bangi nĩgetha one mũndũ ndungata nĩwe watuĩkire nĩwe wagĩire wakorirwo ũrĩ ndungata ya kagonio akĩoya mwana ũcio wakwa Jehova. Ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndona magegania handũ itangĩkinya ndoro kana itangĩona ũru Mwathani, ithenya rĩa ndoa Mwathani. Kĩmarĩrĩrie mĩhaka Mwathani no mahe nyingĩ cia kũhota kũheana mũthamaki. Ũkũrĩ ũguo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũgĩthiĩ njĩra iria tũgũthiĩ tũgũthiĩ na ngari mũthamaki. Ũtũkinyie thayũ kũrĩ mwana ũcio wakwa mũthamaki. Tũkĩmũkora na akĩigua nĩ akena omenye nĩ ona mũciari Jehova. Gũkũrĩ ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Aya tũgũtiga nao tũgũtiga gũkũ nao nĩ ũgũtigwo ũkĩmarĩithia. Ũtuĩke mũrĩithi wao. Na aya tũrathiĩ nao nĩ arĩithi aku mũthamaki. Nĩwe matongoretie. Mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩkĩo Jimmy tũrũgamĩte ũguo rĩ. No nyende wĩrorere andũ arĩa maratwĩrorera rĩ. Magĩtake advantage ya Promito tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũteithia andũ. Megwĩka atĩa nĩgetha mahote gũkorwo magĩakĩrwo nĩ Promito? Kwa Promito nĩ tũhingũrĩte mĩrango no gũtũhũrĩra thimũ tũkũhingũrĩra account ũtwĩre ũrĩa ũrenda. Ũrenda gwĩkĩrwo finishes kana ũrenda gwakĩrwo kana ũrenda kũirigĩrwo kana ũrenda gwakĩra mũciari kana ũbangĩte atĩa. Tũkũhingũrĩra account tũthi twĩke kĩndũ gĩtagwo site visit. Ona irio makĩrĩtie gũka nacio ũrĩtie kũrathima nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩra tũrĩa na ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ndwajĩra mwĩna kanyamũ ka. Tũkũriganĩrwo kũhoera irio. Kĩarĩ kĩrĩ rĩu rĩ Promito ũraiga mũndũ egũka atĩa? No gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 kana twandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com. Ũrerirĩria gwaka thĩna waku nĩ mbeca na andũ a gũkũ-implementera kana ũmwe wa ũcio. Ithuĩ wona watũhũrĩra thimũ ũcio nĩguo twĩkaga. Tũhingũrĩte mĩrango itũ, maabici maitũ, ma-engineers maitũ, QS aitũ, architects aitũ, andũ othe twĩrĩndĩ nĩgetha tũgũtungate. We ũtigĩrĩre nĩ wagĩa nyũmba, muciĩ kana rũthingo kana mũciari kana ũrĩa ũkoretwo ũbangĩte. Gwitũ nĩ tũhingũrĩte angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe tũkwĩraga wethe 30% ya commitment peke yake twambĩrĩrie karũgendo kau o pole pole tũtwarane hamwe. Hingũra account wambĩrĩrie gũsave. Arĩa mamenyete thiri ĩyo rĩ, andũ arĩa aingĩ tũrakĩra ũmũthĩ ũyũ na nĩ njikara ngĩgũcokagĩra ũguo nĩgetha mũndũ ndakeire na ndakenyarare uge itakĩna mbeca ciothe. Andũ aingĩ rĩ njũĩ Bwana Ngugi matiakinyirie 30% etago mambĩrĩirie kũmĩsave o pole pole pole. Ũmũthĩ ũyũ rĩ na we rĩu nĩ ũciarangĩte kũmwe gwa kũrĩa tũrakarĩ nĩ andũ mambĩrĩirie gũsave o pole pole tondũ ona nĩ wambĩrĩirie kũgĩa commitment ta mũndũ ũrenda kũgĩa ng'ombe akauga nĩ hingũrĩrwo handũ ngwambĩrĩria gũikagia kũgũra ng'ombe ĩrĩkũ. Aicoka kũgũra rĩ nĩ ũkahota kũgũra ng'ombe ya 20,000 100,000 na mbeca iria ingĩ no wambĩrĩirie o pole pole. Nĩ tũrenda gũthomithia andũ mũno atĩ ũhoro wĩgiĩ wa gwaka ti rũgendo rwambagĩrĩrio rĩrĩa watua, nĩ rũgendo rwambagĩrĩrio kana hau kabere ũgathi wambĩrĩirie gũsave oro pole pole. Ona ũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria ũkagĩa nyũmba cia ngoroba cia gũkomborithia rĩ, tiga kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa mbeca nĩ ngaka. Ambĩrĩria ũmũthĩ tondũ it is a journey. Ambĩrĩria ũmũthĩ, hingũra account ũmũthĩ. Ona ũngĩka mĩaka thutha wa mĩaka 10 rĩ, at least nĩ ũrona ũrĩa ũreka atĩa ũreka nĩ ũrambĩrĩria gũsave o pole pole. Na itanariganĩrwo mũno rĩ, njokerie tungatĩri ngatho nĩ twanĩrĩire kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ rĩu twĩna offer ya atungatĩri na atongoria a kanitha. Angĩkorwo we wĩ pastor, wĩ reverend, wĩ bishop, wĩ deacon, wĩ apostle, acio angĩ metagwo atĩa? Metagwo prophet. Wĩ prophet, ta tuge ũguo nawe wakaritũ. Tuge pastor, prophet, apostle, deacon, bishop, prophetess. Acio nĩo mũrenda rĩu moko. Acio othe rĩ nĩ tũramahe discount ya 100,000 ndungata cia Ngai. No kũhũra thimũ citũ wona wahũra thimũ uge niĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ tũgũkũria cio nĩgetha tondũ offer ĩyo nĩ ya andũ arĩa atungatĩri. Niĩ ona no ndĩmũcorithia andũ akwa tondũ ndĩmũcori. Ũngĩkĩhũra thimũ uge wĩ mũtungatĩri na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Tarĩu karia ngĩona mũtungatĩri wa Holy Ghost Fire Ministry rĩ. Kana we ndũngĩtuĩka pastor?
Noguo. Wete ki? Wete Wakalitos Ministry of Fire and Holy Ghost and Dust. And dust. Riu ari othe mekwenda guka uguo ri ndungata cia Ngai ri aria mekwenda gwaka ri mena project ici megi ri na ni mbeca magite ri turamahe discount ya ciringi 100,000 ino ni ofa yawe gathira August mweri 5. Please take advantage of that wona wahura thimu ni tukurio rucio ronini kwa identify ati ofa yo ni athi kuri andu aria magirire tondu nao ni tui wira uria marutaga na contribution iria maheanaga thini wa society na gutigirira society ni yagirire kuria tungatiri ingi muno na ndungata nyingi manenda kwigira kwa manenda kwa gwaka nyumba cia commercial na maundu macio mangĩ matihotete me welcome no kuga na ku establish oro uguo irio ni ukuheo niguo rerwo. Namba ya Promito ni iriku? Namba ya Promito ni 0729 506 506 0729 506 506. Urathimwo yo waranirie na account managers yaitu waranirie na account managers yaitu waranirie na QS yaitu na architects yaitu na senior account managers na operations managers andu aria othe turutaga nao wira mariku thimu ikinyagira andu aingi muno wona wa mahurira umwaranirie nao nginyagia uigwe ni wakinyo haria kwendaga twambaniririe na rugendo rwa kuhingura account tuthie site visit tuthie tugucorere na twika maundu macio Jimmy ni wega tuonia andu uria turathina mboko tukwambiriria oro haha Jimmy where we start guku tugiuka ri gutie hakitwo rangi na kindu kimwe kiambe tukwamba recognize ni haha uguo gaka ona ne wakagwetaga ndona gato tari serious ni mono go doubt tondu kire mundu gaka wira wako ni kabumbi riu gaka ri tondu riu handu ha wakaritu riria ararutira twira gukunja atuika ninge ni ageire ati ndoro ri riu wana wa muthondekera uguo ri riu handa ngicamania na ndoro riu ndoro ni oranwo nayo riu ndoro ni oranwo no murehire ndoro gwake no ndoro we ndangigia inyu no ngai inyu murauma na kunja mungirehe ndoro no we horo na wenda andu mekurehe ndoro guku no we horo wa ndigitikira tunake mundu agioka korwo kurite kirato nako kuri ndura gatuika ndaramuruka kako wakaritu guka bukururite iratu ningi riu ri haha njari ni ari hota ari munginyagia guikaro nake akehotera kariwa rimwe agithura tubebe twake kana akihuha tuboco twake kana akiruta twira turia tungiarahariria twa kuruga riko riake ri onake akona gwake ni gutherire ona ni guikaria ta kuria kungi no ona ni kwagia nja riu ni kwagia nja ni turamuthondekeire nja kahariko no kajimi twambe tumonbera tumonetie nyumba ko mwiroreri ni urakorwo ukiona guku ni hindi kurathondekwo guku nja ni hindi kuraraganio guku uguo na tugiuka guku gutiari na nja you can see guku ni kwa mundu gwitwo Karitu guku ni kwa Julius kwa Jithari ni guku tuguthondeka kangi riu muroreri kuria guku nikuo kwa mundu gwitwo ino niyo nyumba ya Karitu na Karitu ndarari na nja ni kuikana tugiuka guku haha ri Karitu ndarari na nja do you remember riu ona mutumia uria wake arenda ri riu angigiuka ri akirwo uyu niguo mucii na riko riake ririo riri riu arehwo ni budare na riko nirio riri ino tararaja rehana katumonie riko no tangienda guikara riu Karitu akariuka akaingira riko riake nirio riri akaingira riko riake nirio riri makaiga tukutwa hau nja na magathie wira kuria mugunda guku no mundu tarenda kuhika guku no mundu tarenda kuhikania aya riko kaika riko wekirwo urugagira kahuni kamwiragite mutu kamwire nyumba ino riu ria turika ri ici tigarite ri turekira Karitu kariko gaka kanini kahuni tondu uyu nyumba ino ni arathukia atua uthie kahinda kanini ona tukumweheria anakojoa tukumweheria uyu ri ni ekweherio guku nathi athondekwo atuike mundu mwega kumutika makiri riu ri tuoka nakuo guku ri riko ria wa Karitu tirio riria he kaundu kumuonagia ukwendaga one riko riko ria wa Karitu ri haha ri na itara ni agwikirirwo ri na itara riu atigitie gwikirwo itara aho tutingiriganirwo ni riu itara nigetha ikirirwo itara mai ma maroima ku nikuo ndiogeire kamwira bafu ikirikite kamwira bafu ikirikite haha uguo ri ya guthondekerwo kabafu haha uguo thutha nigetha mai magathie mathiete in fact ri gegwikirwo riri haha u fundi oke rucio na tondu kwina mbao ri athondekerwo kabafu haha uguo
kabafu nä biå tondå nä arenda gå thera rä arenda gå ikara rä må theri nguo nä biå nguo nä biå nä gä tambaya kä rä a kä ega ngora nä cia matene tå gathiä wega å nä angiire må no nä erwatie nginya getherwo kanyamå tå tanathiä ke tå rä kä gå nakå rä kuo kwa wakaritå må roreri wakwa gå kå nä kuo kwa wakaritå rä u må tungatä rä rä agoka kå hoera haha agoka rä u kå hoera haha gå kå nä tå kuonanä tie kahari gå kå nä kuo thä inä kwa wakaritå nä kå ndå kwega ä no nyå mba inya gå kå twakä te nyå mba inya 1 2 3 4 5 nä ithano ĩni na nä å kuona nä karitå wahingå rire karitå rä wahingå rire akĩhingå rwo akaunti tå kiuga nä twambä rä rie wä ra so wä ra å wothe tå rutä te hotekete nä tondå wa andå arä a maratwä rorera nyå mba ä no okora tå kå mä hingå re rä nä tå mä hingå next week rä u nä tå mä hingå next week nä tå bange igongona rä a kå hingå tå rore rä rä tå rore må thenya wa wiki ndä wa wiki ndä twereirie må tungatä ri warĩrie må tungatä ri twethe må thenya wa wiki ndä tå ke tå hingå re nä tå kå rora nä mweri cigana nä getha wakaritå rä tå he wakaritå thikå cia kå igana angäkorwo era andå akairi kå rä a umä te athoni na hau noho tå gatangatha atä nä tå gathiä rå racio rwake ohoro kaheanä rwo hau no twä kire kä ndå ta Friday no twä kä re kä ndå ta Friday ya mweri 11 Friday ya mweri 11 Friday ya mweri 11 mweri wa kanana nä getha nyũmba ĩkorwo yoma tå korwo twarĩkie maũndũ mothe rĩo tinjaga cimba mweri 11 wa kanana mweri 11 nĩ wiki ithatũ cigũka kana twĩkĩre rĩrĩ ĩkĩre yo ĩ mbere ya mweri 5 ya mweri 11 nĩ ngakorwo kũrĩa Mombatha Marindi no tå mä kä re nä other day before to Friday tå tikä mä kä re mweri å gathie Mombatha rä ngathi mweri kä ndå 8 må rathiä nau tå tikä mä kä re rä rä tå mä kä re å må thä nä mweri kä Wednesday ĩgakorwo mweri cigana ĩgakorwo ĩ mweri 9 mweri 9 nĩ tå mä kä re Wednesday ya mweri 9 August ndarä ke tå gathiĩ hwainĩ mweri 9 August nĩguo twoka kå hingå ra nyũmba ĩno ndanyita mweri 9 wa kanana hatikå gä a kanyamå ga kwandä kå ruta karatathi nĩgetha nani ndikariganĩrwo ngĩtwara tå kwandä kä ra handå nĩ kwandä kä rwo mweri 9 wa kanana å gaikara å gä cokagä ra å guo mweri 9 rĩu ndingĩmenya na kĩongo no handĩkwo karatathi nĩ hau kĩandĩkwo mweri 9 nĩ getha gũkũ korwo kuoma hena kũndũ tarĩkĩte hena tũthondeke gũkũ kwagĩre biũ na tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno thank you rĩu mũndũ rĩu gũkũ kĩrĩa tũtigĩtie rĩu nĩ hena gĩtanda twarĩ tũheo mũndũ ũngĩ tũhe gĩtanda angĩkorwo nĩ kwenda kũrathima family ĩno bless this family na hena mũndũ tũrabatara indo cia nyũmba cia gå thiä tå rä kä rä irie hena må tumia wa njä nä ekå gå ra gatiro na nä andå mä ire mbeca twä na gatiro tå tigä tie gä tä na kametha na maå rä rä merä na kabuba mathe gå kå nä tå rabatara gwä kä ra nä å ndå wa maä bundi yå ka gwaka rä bundi yå ka gwaka babu rĩ moyo maĩ na gathitima gathitima nĩ ndorĩtie ũhoro wa thitima no anjĩrie nĩ ũkũngũrĩra na karedio karedio nĩ mwaigua karedio nĩ mwaigua gutters nĩ mwaigua gatangi ka maĩ na nĩarenda kũracĩrio na nĩarenda kũracĩrio nĩarenda kuga harĩ kĩndũ gĩtatwarirwo na kũrĩa nĩtũgũbanga ũhoro ũcio koguo andũ arĩa mũrebanga by the way nĩtũgũbanga ũhoro wĩgiĩ rũracio na wabici ĩrĩa ya Kĩoro ĩrĩkĩrĩrie rĩu na tũndũ tũrĩtigĩrĩtie nĩ gũthondekwo wega wĩra ũcio wothe nĩ ũka nĩgetha ũrutĩke nĩgetha mũtumia ũyũ maica make makĩagĩrĩre wega mũndũ twĩroragĩra mũno anjũririe mwarĩkĩrĩrie kũracĩria Karitũ na nĩ no mũndacĩria ũraĩra tũgwĩcirie thank you tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũtũsupportaga nĩtũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo wanyu you can see the transformation na thengio mũno Ngũgĩ nĩ tondũ wa kwĩhokeka ũyũ nĩ ũkoretwo arĩ manager witũ wa ngoretwo ndĩ foreman witũ wa gũtigĩrĩra nĩ kwa implement maũndũ macio mothe na nĩ abuatĩte wĩra ũcio wothe na niĩ ndukaga gũkũ na niĩ ngari yakwa nĩ ndamĩheanire ĩtũraga wĩra o rũcinĩ rĩu Ngũgĩ tarĩ ũguo ndakoretwo na ngari na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ tũgũkũhe gakari tondũ ona andũ aingĩ rĩu nĩ makwendete
twendete muno eroreri aku na customers aitwa Promito nitugukugurira nitukuhingura WhatsApp group ya tondu araheanite ngari yake wira-ini uyu tari wina guku kigeto-ini kuria turakira mutumia uria riu ndamwetha ndingimunyita ukaimunjoe na gukora uguo riu we nitugukuhe ngari na nie ningwambiriria twina andu a Promito tunyitanite na andu othe a Promito na arata akwa munjikiririe tukuhingura WhatsApp ya wira ucio na ni ngukorwo ndi admin riu ni ngukorwo ndi treasurer Promito na bwana ndi ndirakorwo ndi treasurer mwena ucio mwena ungi ni ngukorwo ndi treasurer ni tugukwambiriria na ni Promito tugukwa ciringi 100 hau rehega kaharidi ria kuhingura wira wa ngari iyo riu tuhingura WhatsApp group waikirio namba ukanjikiria tukongerera group iyo tuhingure uguo na muthenya uria tukorwo tugikungwira family ri niguo tukanyitania uhoro ucio tukanyitania kungihoteka imbeca icio ikorwo ciganite tugiuka kuhingura ngari ya tugiuka kuhingura nyumba ya Karitu ri tugakuruguriria kamutoka andu aitu mugikorwo wi hau uguo murugame nanie ndoro ucio we no wende ngari we no wende tukugurire ngari ingithura na njira iriku Thank you Jimmy. Thank you very much. Wira wanyu. Asante sana. Ona Promito andu mari recognize wira uria Promito mararuta wira ucio. So we are so happy because of you na wira uhotete kuruta. Oh ni wira uronekana maitho. Asante sana. Kuguo tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you. Twarekereria. Thie na mbe na gusubscribe, thie na mbe korwo gishare na gucomment. Andu marakenirie muno maraiga ni metirire ruracio wa Karitu. Metirire muthenya. Tugathie ruracio wa Karitu. Tugathie gutwara mburi kuria. Nacio ngari cithikira gucoka ikihuraga huni. Andu angi ni marakena ningi muno. Andu angi ni marakena. Uka Karitu ngwire undu ungi ni kanyamo nguko hena riri hena mundu ungi riri hena mundu ungi raigire hena muthuri ungi twiroragire bururi wa America araigire no ende kuhikia wa Karitu wa Karitu ndakuhika ni ahikire Wahika ni ndahikire ndona ni njikitio hiki wa kanitha ni mburi ria ndaitwaro kaigi thank you Karitu na Ngai akurathime thank you thina bena go subscribe thina bena go share thina bena go comment Ngai akurathime na gwike wega tunene hindi wengi Ngai yenda and God bless you thank you very much wega akagira nguo iko nikini kiareka ri nyingi na kiende ndemo akagira nguo giko kana